Wa ita mwamũkĩri. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Na nĩ tũrĩ na deep fried chicken ĩrĩa ĩrĩanagĩrio na waru, deep fry ya kũrundwo maguta-inĩ. Na nĩ tũrĩ na ngũkũ iria cia gũthiũrũ, ici cithiũrũrũkagĩra gĩcicio-inĩ. Mwĩ nacio? The summer sorting. Ici ithiũrũrũkagĩra cuma-inĩ ta stripper ciĩ njaga. Ya, nĩ tũrĩ na kĩndũ, nĩ tũrĩ body parts cia ngũkũ iria tũtinangagia. Tũrĩ na nĩ tũrĩ na nĩ tũrĩ na neck, nĩ tũrĩ na back, na nĩ tũrĩ na breast. Haya, ngũkũ ĩno nyondo ciakwa nyinĩire. Kana nĩ ĩno mũthĩnjĩte, ĩno ĩragwo atĩ ngũkũ gũthangwo nĩ nyoni ĩ mũkamo, kana ĩyo mũthĩnjĩte ĩhĩ nĩ mwena wa na kĩanda wa thĩ wothe wa Ehe. Ũguo mwena icio ciothe ngũkũ ĩ twĩna icio ciothe. Kabata inyuĩ. Kabata inyuĩ gũkũ nĩ gĩtheri tũrarĩ haha na wacũ nĩwaigua ndahũra ũhoro nĩwathira rĩu ndũgahũre thimũ. Rĩu, wacũ reke ngwĩre mũthuri ahũra rĩu nĩkĩo tũraumire nja tondũ tũraiguire mbunja woi nyekũkua tũrakora au nja mũthĩ akĩnegena nĩkĩ wacio anjĩra hũrĩra andũ a ngũkũ ndamahũrĩra ndacoka ndagĩka 3 niĩ cekendi 5 ndahũra makobi naite na ndahũra mateke 16 wacio ndũhingũre na ndĩ wa cukari wacio watuire ũthaka waku ciraha ũnyarire. Na njĩra na nuthu. Gwakĩrĩ kwa nayo tondũ ithe wa mwĩtũria nĩ arutaga wĩra no rĩu gwatuĩka thikũ ta 2 ta 3 rĩ ndakoretwo akĩhe bamĩrĩ yake irio. Ĩ, na nĩ kũrakĩrĩ na mbara tondũ nĩ ciana ciake ciothe, nginya amwĩtũria ka Kamau me kũu me mũciĩ na magĩikaraga o kũu na Kamau nĩwe kĩhinga nda rĩu mũtumia aragĩtwĩra ndarahe nginya ciana irio. Ĩ, Kamau wake Kamau ena kĩndũ mĩaka 33. Naenda kũrĩa. Rĩu ena kĩndũ mĩaka 33 nĩwe kĩhinga nda. Ũcio Rĩu twakora mũtumia wake araugaga mũndũ ũyũ reke ndĩmwĩre ndarahe nginya ciana irio akĩhikagia ũkĩanjũragĩre ciana ina mwana ũrĩa ahũrĩkĩire harĩa nĩguo tũrakĩũria mũthuri. Rĩu ĩno mũtige mwĩra nyumba kumi mwĩtaga mũthuri kando. Tũrakĩmũria mũthuri ũkĩrekereria bamĩrĩ tondũ nĩauga atĩ nginya mwĩtũria nderega kũrĩa thikũ 3 nĩwe kĩhinga nda ena mĩaka 33 ona nĩ aroire huduma namba. Tũrakĩmũria mũthuri nĩkĩ ũkĩrekereria ciana ũguo atwĩra niĩ andũ a Ngai ndikwenda ithuĩ nĩ mwĩ wĩra ũrarutaga kawikaga nĩ ũndũ kĩrĩ wa ĩ Ngai ndĩmwĩre ũhoro wa ma niĩ ndeng'eraga ũtukũ na gĩcinga na ndĩracomoka nakĩo nyũmba gĩkahorio nĩ mbura. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Nĩ gũkorwo igũrũ. Ĩ rĩu weekend ĩno nĩ gwĩka shopping ya back to school. Yes. Arĩria mwana kĩrĩa etĩtio, kĩrĩa thete, kĩrĩa athũkĩtie. Nĩguo. Ĩ. Na ona shopping nginya ningĩ ya mũciĩ nĩ andũ aingĩ rĩ it is Nairobi like gwĩbanga na mweri tondũ ũngĩgeria gũbanga atĩ makĩria ma mweri rĩ nĩ ũkũritũhĩrwo nĩ mũrigo ũcio wa mbia. Rĩu andũ aingĩ mekaga shopping ya mweri na nĩ ũkĩũĩ nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩrastaga gwaku mweri. Ĩ nĩ ũĩ kĩna ndagũra gũthiaga thikũ cigana ũna. Ndio. Na nĩkĩo Nairobi unexpected visitors megũkĩra 3 rĩ nĩ ma Nĩ matiltaga. Budget yaku nĩ ĩtingiaraga ũgabocwo kũwacokera maguta mweri ũtathirĩte ĩtone people work on a budget. Ĩ ũkauga ĩ gũkũ cukari tũgũraga kiro 4. Ũcio nĩ igũthiĩ mweri. Gũthiĩ kinya mweri kĩ gasi kĩ mũcere tuoyaga kiro 5 ũyũ wa Alex wa jamii nĩtũtindĩkaga nĩ wĩimbaga nĩ mwega. Nĩ ũrĩ mĩgaire. Yes. Rĩu people do that nĩ ũgeka budget na supermarket rĩ rĩmwe nĩ ũtwaraga nginya mũrembo shopping ya ũguo ũgakorwo rĩu relationship yanyu nĩ ĩkinyĩte handũ ũngĩ invest nayo nĩ mũtigĩcemania na mũirĩtu oro ũguo na wanjie kũmũtwara shopping. Aca. Gũspend rĩ no ambaga nawe kuoya time and you listen to your senses. Tondũ one kũmũtwara shopping rĩ is also putting it in the public domain tondũ no mũrĩcemania na mũndũ ũyũ kũu supermarket na nĩwe ũtindĩkĩte tirori. Ng'ania. Kaĩ he. Na tuonaga o tarĩ o itherũ. Jehova akĩrĩ mwega ũyũ na nĩkĩo takĩrĩga kanitha. Si ona shopping supermarket rĩ, Yes. Ũngĩrora turore ya mũndũ kana gĩkabũ kĩa mũndũ rĩ, he ciũria nyingĩ ũtangĩbatara gũtinda ũkĩũria na kanua. Nĩ ũkwĩihũrĩria. Ndio, you will know, nĩ ũkũmenya hatima ya shopping hiyo ni wapi. Na nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ kũrĩ gwake. Tondũ he andũ mahĩtũkagĩra harĩa ũguo handĩkagwo handĩkĩtwo lika, ũkona tirorĩ nuthu rĩ, nĩ mĩcuba ĩrorete na igũrũ. Ndio na mĩgate ĩrĩ rĩu naguo supermarket rĩ, rĩmwe nĩ ũthiaga wĩihũrĩtie mũno, mwathi na kamdemdem ũguo ija kwĩihũria. O we rĩu no kũmwĩra chukua. Ĩĩ, chukua. Chukua. Yes, nĩ kwĩ andũ magĩthiĩ indo-inĩ cia riko rĩ, hau no oire maguta ma gũkaranga na cumbĩ. No rĩu kwĩ andũ moyaga gaturore kangĩ kagima, sosi, soy sauce, baby sauce, Thiagĩ. thiagĩ, korogoco. Rĩu we rĩ, mũgathenya mũirĩtu mũkoyanga indo ũguo, ndũĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩroraga. Rĩu mũndũ ũrũme nake nĩ very sharp, ũtaraga na meciria. Kona ĩyo nĩ 428. Yandĩkĩtwo 428 rĩu. Tũciathiri. Cirathakĩra. Rĩu twerekeire kũinakia ngiri saba. Yes, cirathakĩra. Rĩu ũrakĩrora item ũrĩa cibangĩtwo hau shelf-inĩ na ikandĩkwo bei. Rĩu we mũgĩthiĩ kũrĩa harĩa rĩ, indo ta Harĩa kaunta-inĩ. Na ũgatarania nake. Rĩu gwĩ kĩndũ ũgũraga ta ithano na ũgathikĩria tu icio nĩ cigana. Ũgatara. Akahũra ithathatũ, rĩu oyaga kĩmwe akambia tup, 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 tup. Ũgatara mũno waigua tu cigana. Angĩtie kĩre. Tondũ rĩmwe kwĩ nĩ mataraga ihenya mũno ĩ ya cashier experience kaigua tup, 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 tup. Kari we gakĩra maigana wĩ nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa wĩ nayo thaa icio rĩ, ndũkũhota gũ scrutinize receipt. Kaba ũmenye beforehand what you are up against. Wacoka rĩu akora indo iria rĩu ũkorete ciandĩkĩtwo 300 rĩ, na wonie cia matatũ auga hihi nĩ mendia wega icio ya inya. You can take four, you can take four. Ũgakora hau he kĩndũ kĩarĩ ho kĩracenjanio no matieheririe price tag. Gwĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ. Ndwĩrĩ ĩ supermarket rĩ, haha kaci akoragwo rĩ, he kanyamũ gakoragwo haha ga gũkuonia ũrĩa mathabu maroka. Agatara ũkona cioka ngiri na kĩndũ 2140. Oya kĩrĩa ũkugaga nĩ 300 nĩ kĩa raithi rĩ, ũkagũtha rĩa mbere. Tup, tup, cioka 26. 34. 4,000. 46. What is this? Asuka akũria hadi hizi ni zenyu. Ũkenda gũkweri. Ũkamba ũkorora mũirĩtu ũrĩa na hau rĩ, nĩ ũrĩa caitani akoragwo agũcemete, ũkorwo thiũrũrũkĩirio hau nĩ andũ makũĩ. Ah, ndĩnũ. Ah, kandå wĩ hau. Ah, mzito. Aye, aye, nĩ wauga wĩihũrie. Ai, ndondage tũ spaghetti ĩ. Rĩu ũkaga ũrĩa ũngĩkweri. Na kana ũkore iaka cia nĩ muoya-inĩ. Yes. Ah, ndĩnũ, ndũka. Nĩ mwagĩire indo biũ we. Rĩu nĩ amba kwenderia guoya wa kũ maintain stature. Ĩyo waheo. Ũkĩona hihi 730. Rĩu ciũkĩte 4730 rĩ, ũkaigua ahũrithia kangĩ ũguo gatirarehe, agakahurahura gatirarehe. Wakibe handå rekondi ĩno we ũkĩoya kauma ka mana ma vote kandĩkĩtwo hau, akarehe kondi andĩkĩte guoko akerau kambiuta akaihinya 59. We mbere thutha. Uma na mĩtĩ ĩno. Ĩtatũ. Rĩu bajeti ya nĩ atĩ nĩ yahũra ndambu. Ũikarĩte ũguo ũyũ ũragũpakĩra indo rĩ. Ĩ. Akamũria hii umepiga? Hai, ai lete. 63. Hai, ai, ai, ai. Aha. Ũkanjia gwĩciria thinking fast. Ĩ. Ũkera mũirĩtu ũcio na 2,000 handũ. Na mĩtĩ ĩrĩ handũ nĩ gũcokeria mbere. Kaciona ta wahinda. Akorwo unaweza lipa na kadi. We nĩ wamenya kandi ĩyo rĩ. It's a very meaningless chip. Kona tiro namba. Mũirĩtu akwĩra it's okay, you can pay with my card. Ũkamenya hau rĩu ũndũ wothe ũrathugundaga wamũmokera handũ harĩkũ. Watharia ũguo. Wĩra thutha ũcio ũthiaga supermarket ũkaigua tup, ũkahenũkwo. Nĩ thaa inyanya na bote. Ũrĩtwo. Nĩyo bagakwĩra hai sasa hii ni kazi gani? You see? Alafu thĩinĩ wa supermarket kũrĩa counter-inĩ rĩ Yes. nĩ kũrĩ administrator Yes. ũrĩa ũkoragwo na kĩrore gĩa kũruta macini Ya kũbuta. Ĩ, gĩa kũbuta. Wapi Janet? Agagĩethwo. Janet, kuna mtu anataka kutoa kitu hapa. Wewe ongea pole pole wewe. Hĩndĩ ĩyo nĩ maku gathaia we ndũngĩaga mbia ici we. Twĩna 5,000 tũrenda gũkwamũra nacio. Ndũgathiĩ counter-inĩ nawe ũhũndũre kĩndũ. Wauge hĩ cokia. We wĩ mũkũrakũrũ rĩ. You do that without giving a hoot. Yes. Akiuga handũ harendio rĩ. Ĩ. Tũtikĩoe home theatre. Tũthiĩ na ĩrĩa. Athiĩ harĩa ũguo counter-inĩ rĩ. Ĩ. Ndũĩ rĩu ĩyo rĩ ũtigaga ũgĩikĩrio box. Ĩ. Ĩkamba gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo assembly. Ĩ. Ĩkio o kamwe gathandũkũ kayo. Ĩ. Ũkaheo rĩu ga sticker. Ĩ karĩa ga sticker. Ĩ. Ũthiĩ nako harĩa. Wambe ũthiĩ ũrĩhe. Rĩu wamũhe. Ĩ. Ambio. Okire 55,000. Na thionete 5,500. Kumbe nĩ noti ĩmwe taroneka. You know kodi ĩgũthoma bei. Ĩ. Na hĩndĩ ĩyo nyamũ nĩ ĩrehirwo nginya harĩa customer care. Wetereirwo ũrĩhe. Na ĩkaihũrĩrio warranty. Augire hey. Haya ni kama nisahau kadi yangu haya ya. Unaweza niwekea tu pale nikimbie. Supermarket hiyo ndamĩingĩra ona ũmũthĩ. Ndũngĩmĩcoka. Twĩna ngiri ciaku. We nowe Ngai. We We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We post